Kia tabarĩra ciothe iria irakwamĩte na andũ 14 bamĩrĩ ĩmwe kũhonoka gĩkuũ ciarera mwena wa Skuta kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũtigetĩkĩre gũteo nĩ siasa cia kũhũrithanio na andũ arĩa angĩ. Tũikare twĩrĩ andũ amwe, twendane, tũtige rũmena, tũtige siasa cia rũmena cia gũcambania. Na namba nene matikoretwo makĩoya kura. Ndamorangia ũguo marauga kũrĩa kũroyanĩrwo nĩ kũraihu na matirĩ na bea ya gũthiĩ nginya kũu. Rĩu kĩrĩa ingĩũria thirikari nĩ ĩke ta tene ũrĩa marehaga woithania wa kura mataũni-inĩ, thoko-inĩ. Ilikuwa inabeba abiria 14 ambao ni familia walikuwa wanakuja mazishi pale. Sasa ilipofika mahali ambayo ajali imetokea, ilikatika hiyo shaft yake. Baada ya kukatika, ikainua gari juu. Nĩ mathaa mega ma mĩaraho, ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩrugũrĩtie meharĩrĩria ma igeranio cia kĩbũrũri cia mwaka ũyũ wa 2025 iria ikambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa 10. Arutwo matanyihire mirioni 3.4 nĩo maraikarĩra igeranio cia kĩbũrũri mwaka ũyũ. Arutwo mirioni 1.2 magaikarĩra kĩgeranio kĩa grade ya 6 KPSEA, mirioni 1.1 kĩa grade ya 9 nĩkĩo KJSEA, na wangĩ 900,000 maikarĩre kĩgeranio kĩa mũthia wa form 4 KCSE. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake, Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte thirikari nĩ ĩrahĩtana na ekũĩrwo arĩa makoretwo makĩnyagia maratathi ma ngungo ma igeranio thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Oho Migos augĩte maobitha a borithi matanyihĩire 22,000 nĩo makarangĩra igeranio icio bũrũri mũgima. Auma hamwe na mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen, mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya igeranio KNEC Ndagĩtarĩ David Njengere, na mũrutani wa ihinda wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC Evelyn Mitei. Ceceni hakuhĩ nawe. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte tabarĩra iria ciothe irakwamĩte nĩ igũcokereria. Augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgaya kĩgĩna gĩa gũkwamũra tabarĩra ta cia waki wa barabara cia Mau Mau. Aheanire ũhoro ũyũ akĩaria kĩharo-inĩ kĩa General Kago gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mũbango wa kũhũra njeki ikundi itiganĩte. Na katika miaka 3 ambayo imepita, Rais Ruto ameendelea pamoja na sisi zote katika serikali kujaribu kusawasisha maneno ya uchumi. Na mnajua mahali tuko sasa sio mahali tulikuwa 2022. Tumesonga mbele kiasi na bado tuko na miaka ingine 2 ya kusongesha kazi hata zaidi. Mnajua ya kwamba mimi naambiwa sio 2 ni 7, lakini tuko na 2 tuende uchaguzi alafu tuongeze hiyo ingine 5. Na akiaria igongona-inĩ rĩu, nake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ ateteire tabarĩra ya thirikari ya kũhũra ikundi njeki matũũra-inĩ. Oho nĩ orĩtie mũingĩ ndũkae gwĩtĩkĩra kũhũrithanio nĩ atongoria. Tũtigetĩkĩre gũteo nĩ siasa cia kũhũrithanio na andũ arĩa angĩ, kana tiguo? Tũikare twĩrĩ andũ amwe, twendane, tũtige rũmena, tũtige siasa cia rũmena cia gũcambania. Ona ingĩũka haha njambie kĩhũngi kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, ndirĩ ũndũ ndacenjia mũtũrĩre waku, kana tiguo? No twanyitana na deputy president na president witũ, no tũgarũre maica ma andũ a Kangema. Minister wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Dr. Fred Matiang'i nĩ ayumĩrĩtie rĩrĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana nĩ kũrekwo nyamũkano thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee augĩte arunake thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ megũbatara gũkorwo na ũgima wa mwanya nĩguo magakorwo hamwe ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kwaragia arĩ mwena wa Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya gĩikaro na ikundi cia mbeũ njĩthĩ arĩa maregiritania na kĩama kĩu kĩa Jubilee, gũkoretwo gũkĩrĩkana kũrĩ na mbara ya heho mũng'ethanĩro-inĩ ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Matiang'i. Rigathi wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Martha Karua wa kĩama gĩa PLP. It's good to be in a country where you can choose to belong to a particular party and say that I am in Jubilee. My brother Zach here, who's seated here, is a member of PNU, and we are very, very good friends. I do not see anything in this world that will affect my friendship with Zach because he's in PNU. Oho Matiang'i uria uri kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi augĩte a Kenya marĩ na wĩyathi wa kwegemera ciama iria megwĩthurĩra mate kũhũthĩra mũthingi wa kĩndũrĩrĩ. And so even sometimes when you see arguments, disagreements and so on, they are fine. I look at them from a positive point of view. I like them because that is what describes who we have now become. That is democracy. And when they happen, we take them in our stride. Even you, I want to tell you, my younger brothers and sisters, when you go to your various areas where you stay, your sub-counties, your locations, you will meet people who have different views about life, people who belong to other parties. Your responsibility is to convince them, argue with them, and argue them to your point. Don't tell them, in this sub-county, you can't belong to this party, you must belong to this party, no, or else you don't belong here. Honestly, I want to be a responsible leader and avoid using negative adjectives to describe that kind of behavior. Andũ 14 a bamĩrĩ ĩmwe mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũgĩa na mũtino mũru itũũra-inĩ rĩa Skuta barabara-inĩ ya Nyĩrĩ gũthiĩ Karatina. Ngari ĩno nĩ gũtua ĩtuire cuma na yombũka kũrĩa ĩringire mũtĩ kũringana na komanda wa borithi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Nyĩrĩ ya gatagatĩ Andrew Mbogo. Andũ atatũ nĩo magurarire ũru rĩrĩa marathiĩ na mbere na gũthaitĩrwo marĩ hatĩka-inĩ rĩrĩ nao 11 marigitirwo na marekererio. Bamĩrĩ ĩno ĩkwerekeire igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũndũ wa nyũmba wao yao itũũra-inĩ rĩa Mũrũgũrũ rĩrĩa matũngirwo nĩ mũtino ũcio. Kamanda ũcio rĩu arathingata matereba gũtwaraga ngari ciao gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda itemi-inĩ rĩa kũnyihia namba ya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana mabarabara-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Hiyo gari mmeona hapa ni kwamba imepata ajali leo kama saa 3:30 asubuhi. Ilikuwa inaelekea area ya Morogoro, area karibu na Gatito. Ilikuwa inabeba abiria 14 ambao ni familia, walikuwa wanakuja mazishi pale. Sasa ilipofika mahali ambayo ajali imetokea, ilikatika hiyo shaft yake. Baada ya kukatika ikainua gari juu. Gari ikaegemea pande ya kushoto na ndio ikaweza kuumiza wale walikuwa ndani. Watatu wamepata majeraha makubwa na wengine wamepata majeraha madogo madogo. Wale wako hospitali ni hao watatu, wengine wamekuwa discharged. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ rĩrĩ kiumia kĩmwe kĩrorete kũinĩkĩrĩra kuma mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura erũ guothe bũrũri-inĩ wambĩrĩrie. Namba ya arĩa meyandĩkithĩtie nĩ nini makĩria, ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte ciũria nyingĩ. Kũrĩa mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie maugĩte marĩ meharĩria-inĩ ma kwĩyandĩkithia, ĩndĩ makauga kuona no wabici ĩmwe tu ĩratwarithia mĩhang'o ĩno taũni-inĩ ya Molo, aingĩ nĩ maremetwo gwĩkinyia na makĩria arĩa maikaraga kũraihu na taũni. Gũkĩrĩ ũguo arĩa meyandĩkithĩtie nĩ morĩtie aruna nao gũkorwo makĩhũthĩra mweke ũcio kuona rĩrĩ no rĩ ihinda rĩrĩa mangĩhũthĩra nĩguo kũrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ mwena wa Molo Joel Kimani wa Njuguna. Kwa marĩtwa ngetwo Mary wa Kamau. Ngwenda kuga ndikoretwo ngĩoya kura tondũ ndĩ mũrutwo, no nĩ ngoretwo ngĩharĩrĩria nĩ ũndũ ona kũrĩa kũroerwo kura nĩ kũndũ kũraihu. Rĩu njetereire marehe haha hakuhĩ nĩgetha ngorwo ngĩoya kura. Hihi nĩ ũmenyete kũrĩa kura ireyandĩkithĩrio na nĩ ũrigĩte na arata aku meyandĩkithĩtie? Kwĩ arata ndikoretwo na arata meyandĩkithĩtie, no nĩ tũkwĩyandĩkithia kwa ihinda inini. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wangũi wa Mwanĩki, nĩ ndĩyandĩkithĩtie gũikia kura na ndĩna arata akwa ndĩrageria kũmera meyandĩkithie nĩguo makĩhũra kura magakorwo mena desire ciao. Majina ni Joseph Ektela. Mimi nimechukua kura but sijavote, but pia ningependa kuambia vijana wachukue vote, wachukue kura na wavote kwa sababu pia vijana ndio wanaleta change. Labda umechukua kura yako mwaka upi na ni uchaguzi uliopita haukupiga kura na sababu zako kutochaguana ni zipi? Last time, last election ndo nilichukua vote. So mimi ile kitu ilinimotivate nisi vote cause niliona sikuwa interested na kuvote, but wakati nilijua ya kwamba vote yangu huwa inahesabika pale na inaleta change. Nikachukua ile vote. Reke tũtirihe nawe tu tũtarĩrie marĩtwa maku no tũkĩarangia nĩ wanjĩra wĩ mũrutani. Hihi rĩ, mbeũ njĩthĩ arĩa ũrathomithia nĩ moete kura na nĩ mũrageria kũmatara makorwo magĩka ũguo? A marĩtwa njĩtagwo Kibe wa Njoroge. Ngoretwo na arutwo arĩa nĩ ma Gen Z na namba nene matikoretwo makĩoya kura. Ndamorangia ũguo marauga kũrĩa kũroyanĩrwo nĩ kũraihu na matirĩ na bea ya gũthiĩ nginya kũu. Rĩu kĩrĩa ingĩũria thirikari nĩ ĩke ta tene ũrĩa marehaga woithania wa kura mataũni-inĩ, thoko-inĩ, macukuru-inĩ. Ta gũkũ tũtingĩaga aikia kura ta 300 mangĩtua kwĩyandĩkithia. Maya magĩthiĩ na mbere nayo mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ no ĩrathingatwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ rĩtana rĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wokiri Njeri Maina akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na Akenya arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ gĩa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũmbunge ũcio akinyĩrĩirie atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩru rĩa mbeũ njĩthĩ gwĩthaya kura na nĩguo magakinyanĩria mogarũrũku ma ũtongoria wa bũrũri ithurano-inĩ ciũkĩte. It is unacceptable to brand Gen Zs as terrorists for merely expressing and giving life to Article 37 of the Constitution of Kenya. This fight for democracy, and while protesting is a powerful expression of dissent, we must also not forget the important civic duty that awaits us. For the Gen Zs, registering to vote and participating in elections as candidates is a fundamental step towards shaping governance and not merely resisting it. The Kenya Independent Electoral and Boundaries Commission is currently running a continuous voter registration ahead of the 2027 elections. Even though there are barriers, and notably issuance of identity cards, informal fees that are being charged for replacement of identity cards, and administrative backlog, which is affecting the youth in rural communities. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo makahota gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio arutwo makĩria ma 200 arĩa maingĩrĩte thukuru-inĩ wa wĩruti wa kothi cia moko wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na arutwo aya mamũkĩrĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ĩyo Jacob Mwangi, ta ũrĩa Simon Nguri aratarĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũcio Jacob Mwangi thutha wa kwamũkĩra arutwo acio amorĩtie gũthoma na kĩo kuona kothi iria mathurĩte nocio cingĩmahotithia kwamba mũthingi mwega wa ũtũũro wa thutha-inĩ. Ũguo mũrutwo gũkũ atũmwanjagia level yake na tũkamwambatia nginya harĩa ekwenda gũkinya gĩthomo, na akĩrĩkia level 6 rĩu no athiĩ university ageke degree nĩyo ĩtagwo level 7. Mũcina Nyaga kuma wabici ya mũmbunge wa Olkalau Njũgũna Kĩaraho onake nĩorĩtie arutwo acio kuoya kamweke kau mahetwo gũthondeka mũtũrĩre wao kuona kothi iria magũthomera nĩ cikũmakinyũkithia ikinya rĩngĩ ũndũ matangĩiganana na arĩa matathomeire ona kĩmatũra-inĩ. Ũgĩe na certificate ĩyo ũmĩnyite na guoko ũthiĩ ũmĩige ndiro-inĩ yenda kũgĩa rũkũngũ ĩke atĩa ĩgĩe, no mũthenya ũrĩa wĩra ũkoimĩra wĩra wa kũhura rũkũngũ certificate ĩyo ndũgagũtĩki mathaa 5, wĩra no ũgweterere mĩeri 6 ũthome nĩguo ũkaũkora. Koguo rĩrĩa ũgakorwo na certificate ĩna rũkũngũ nĩho geka atĩa akamĩhura na ateng'ere akoria wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio. Arutwo arĩa manjĩrĩirie mathomo thukuru-inĩ ũcio nĩ makenereire mweke ũcio makĩũria ayuthi makĩria kwĩyumĩria na gũthomera kothi iria mangĩenda. Nĩngwenda gũcokeria David Njũgũna Kĩaraho nĩ gũtũrĩhĩra school fees tondũ opportunity comes once. Na naweza encourage wenye wako huko nje wakuja hadi hao wajaribu juu cause za mikono siku hizi ndo zinalipa. Mũmbunge wa Olkalau Njũgũna Kĩaraho nĩeranĩire gũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra mathomo ma arutwo makĩria kuma bamĩrĩ citarĩ na ũhoti nĩmagacĩra. Ica ikuhĩ wabici yake ĩkĩongerera mũigana wa mbeca iria ĩheanaga cia basarĩ. Tayari nimetenga milioni 10 kuanza hiyo shule, na tuliongea na rais na rajira immediately twambĩrĩria thukuru ĩyo niende milioni ingine 10 tuendelee na hiyo shule. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũkũrĩkĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti na atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte marekũa kũrĩ na njama ya mbunge ya bũrũri kwanjĩrĩria gũthagathagia atongoria kĩama-inĩ kĩao. Makaya mao mokĩte thutha wa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa gũkĩrĩra ũrĩa warĩ obithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NHIF Geoffrey Mwangi akĩmũkuruhania na ciĩko cia ngukumio. Robert Wamaina tũtirihĩre na ici. Thutha wa ihũmũka rĩa ihinda na gũcokereria gwa cikaro mbunge-inĩ, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa nĩonekanĩte gũkĩrĩra ũrĩa warĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NHIF Ichung'wa agĩkuruhania Geoffrey Mwangi na ũici ũndũ ũmwe na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru. You can see some of those characters. The former CEO of NHIF is all over now pretending to be running for a governor's seat. How can you be running to be a governor in the county of Nakuru on pilfered funds, Honorable Speaker? We must not use public, elective public office as a laundromat for laundering or cleaning people who have pilfered public funds. The former CEO, National Health Insurance Fund, must answer. That former CEO, Jeff Mwangi, does answer to this kind of outright theft. Kũringana na mũteti na mũtongoria Paul Thuo kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati augĩte ĩno nĩ njama njerũ ĩrĩa yarĩirwo nĩ athiriti a hakuhĩ na thirikari kwagagia ateti kĩama-inĩ kĩa DCP nĩguo kũmahaka ndoro mbere ya ithurano nene cia 2027. Tũrecirĩtie macoka National Assembly kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũtwĩra aici kana andũ arĩa mahongagwo mbeca nĩa. No tũronire kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ gũka kwanjia kũrora andũ arĩa mararũgama thĩinĩ wa Nakuru County. Maguohĩkĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Geoffrey Mwangi ũrĩa ũrarũgama ta gavana thĩinĩ wa Nakuru County. Na ithuĩ tũrenda kuga atĩrĩ ta andũ a DCP, ithuĩ tũtigũcoka thutha na tũtigwĩtigĩra. Nĩ tũĩ no intimidation marenda gwĩka, andũ metigĩre, angĩ makagũra arĩa angĩ, tũkũrũgama ona ũmwe witũ tondũ tũrenda kũhonokia bũrũri ũyũ witũ. Bũrũri ũyũ witũ harĩa ũrorete ũngĩthiĩ na mbere ũguo mĩaka ĩngĩ ĩtano kuma 2027 bũrũri ũyũ nĩ gũthira ũgũthira. Nĩ tondũ nĩ tũrona ũhoro wa mathibitarĩ, tũronire kũrĩa kwa Duale mbeca ciyĩtwo. Mwangi na ũrĩa ũrĩkĩtie kwanĩrĩra nyota yake ya gũkomborania Mbũĩri na gavana Susan Kĩhĩka kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana Nakuru atungatĩire rũhonge rwa NHIF mbũkĩrĩra cimwerekeire igĩũka thikũ nini thutha wa President mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta kwagithia kĩene mũtaratara mwerũ wa SHA akĩũringithania na mũtaratara wa tene wa NHIF. Marauga atĩ nĩ arĩire mbeca cia parking na ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ parking ĩyo ĩgĩakwo ĩ Joyfrey ona ndaingĩrĩte NHIF no tondũ kwĩna mĩkora tondũ nĩ mona nĩ okĩte Naikuru agoka agatonya ground na nĩ araria na kila mũndũ Naikuru. Rĩu monete ũndũ ũrĩa mwega mangĩka nĩ kũmwĩkĩra guoya moke mamunyite onake ahingũrĩirwo bairũ. No tũrenda kwĩra Susan tũtigwĩtĩkĩra this time round. Ichung'wa we uma nja wa mbunge ũka ũtwarĩrie wĩ nja rĩu tũpambane twĩ nawe tondũ nĩ tuona we ũrehitha mbunge ũkaruma andũ kũrĩa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. The Drunken Master Gĩkonyore himself nĩ aragwĩtĩra Gĩkonyore Experience Murang'a Tour. Nĩ mũthenya wa Jumamothi tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven. Kaihũ gacangacangi gakorire wacu mũgũnda. Ihingo ikahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1000 regular na ciringi 1500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna araika warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Njogesho nake DJ Rick Queen akũnengererie mix mwaki mwaki. MC nĩ Sister Fiesta. Esther Girl na MC Dimelo ndũkanatire. Ah, kosa ucheka ukose. Ah, kosa uchekwe. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, njorua nũ? Njorua nĩ mũndũ ũkĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, ndania, mĩraa na indo cia hardware. Ĩ nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makĩnengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills, kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com, ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ wanona andũ mehakĩte kĩndũ gĩgwĩtwo matumbĩ, ũkĩ, kĩrũma, makahaka ũthiũ kana makahaka njuĩrĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũtekwenda mĩgũtha, ũkoragwo akĩhũthĩra indo ta icio ũguo nĩgetha ngothi yake ĩgaikaraga ĩrĩ ndumberie, nĩ njororo no ndĩraikara ĩgĩkũnjagwo ũndũ ĩngĩtuĩka nĩ yagĩa mĩgũtha. Indo icio nĩ cia goro na cia bata ona waciona. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩwatongoririe Musa. Na gĩtugĩ kĩa mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona to ũguo, ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mũndũ mũrathime, mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra, amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo. Ũkĩrĩ mwega? Kwerwo atĩa? Nĩ Friday ya mbere ya mweri wa 10, nĩ mweri 3, mweri wa Oktoba. Ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie na akamenyera. Njĩtĩkĩria ngũnyitie ũgeni nĩgetha twĩthagathage, tũigue ũrĩa igũrũ rĩroigana. Nĩ tũgũcoka tũhoe, na nĩ ũndũ ũcio no nyende ũikie request ciaku cia mahoya na njĩra ya gwĩtĩkia kũgerera SMS ya 22989. Kũrĩa kwa X nĩ @InoroK kana @Mũturi wa Mũirũ. Kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored. Ona arĩa mwĩ diaspora, ona kũrĩa kwa YouTube, ona silent listeners, harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha tũhoe hamwe, twĩtĩkanĩrie hamwe, ona twĩrekererie harĩ Mwathani hamwe, tũmwĩre atũririkane, atũiguĩre tha, tuonekanĩre, ona akuonekanĩre. Ũkawĩtĩkĩtie na wetĩkia Mwathani, ũtigane na thĩna, namo maũndũ maku mega nĩ mekuonekana na mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra. Ona tũkiumbũraga, tũkeraga mehia maitũ, nĩ kwenda kũhoya nginya na arĩa mekwenda kũhonoka, na nĩ ũndũ ũcio ũka tũtwarane hamwe mũno mũno makĩria. Na ndĩrona Mĩrĩ Waithĩra, Kũyĩ wa Mĩtumba Bills, mũndũ gwĩtwo James Bogua, ona to ũguo ningĩ Shikomiri Kanjũgũna, asante sana. Ona Blessed Poke Indũng'we Thailand, kũrĩa Bangkok Thailand, akĩnjĩra aciari ake marĩ kũrĩa Kĩnai-inĩ, Njogu-inĩ, Tetũ Nyĩrĩ. Marathimwo muno muno makiria. Miringo iri wa Kivea, asante sana. Ona Shiro Mikanjogo na haria hothe uri uka riu na nigetha twithagathage tuingire moho-inĩ. Ndanu wa Wandu, ndakuona, thengio muno. Lilia Basha, asante sana. Ona nĩ ndĩrona Karugo, Karugo wa ithe wa Karugo akĩnjĩra njokie ngatho kũrĩ arĩa othe maramanyitĩrĩire rĩrĩa maracakayaga tata wao na kũmũhurũkia mũtumia ũgwĩtwo Rahabu Wambũyũ, na mokĩte Itega Sunday na kũmũhurũkia mũthenya wa ira. Karugo akiuga marathimwo muno muno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe, tũkĩhogaga mwathani, tũgĩtĩkagia mwathani na nĩgetha gũkĩagĩre kwagĩra ona njia ciothe, anduthi, atwarithia ngari, atwarithia boda, ona arutwo othe a university. Na tũrahoera mũno andũ a university cia mũingĩ arĩa magomete. Ngai aromũriri kũrĩa kũgometwo nĩ arutani, Ngai aromaririkana na aronekana. Ona igeranio ithe tigũkĩambia gwĩkwo mweri ũyũ na thukuru no ĩkũhingwo mweri ũyũ. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩhoera. Ona mũndũ ũgwĩtwo Banuel Wainaina, thengio mũno. Na Gacũhĩ wa gũkũ kwa Royal Media nĩ ndĩramuona akanjĩra onake arĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Na njĩre pole mama Vate wa Mafate Supermarket Kĩrũa nĩ gũtigwo nĩ mamu wao Sarume Muthoni wa Mũthithi akahurũkio Mande. Poleni tena sana, twĩkĩhoera famĩlĩ icio. Na mũthee Mwangi wa Njogo nĩ matigĩtwo nĩ tata wao Mrs Mary wa Njogo Kabagi kana nyina wa David, agathikwo wetatũ kũrĩa werũ wa Ng'era Icagacirũ. Poleni sana na angĩ othe maragera mahinda maritũ. Rĩrĩa tũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria na twĩthagathage, tũthagathage ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha tũkinye ihinda rĩa kũrongoria na gwethana na ũthiũ wa Ngai, tukĩraga mwathani nĩ atũrathimĩte no tũkwenda kĩrathimo kĩngĩ, kĩmwĩraga tondũ nĩ atũrathimĩte, tũkĩmwĩraga tondũ nĩ atũririkanĩte na nĩ atũigĩte muoyo, no tũrenda kĩrathimo kĩngĩ, tũgĩtongorio nĩ mũini ũgwĩtwo Sammy K. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Nĩ ndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ kĩanjigĩire. Ndakomete nja-inĩ cikĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani. Ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa ekwĩgaĩra ciana, agayaga irathimo ciake akeninĩra, tondũ nĩ mũndũ wathekanyihanyihĩrwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe kĩa Esau. Korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ, agũcamacamithie irathimo nyingĩ, tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo, ndanyihanyiihagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo. Arokũhitha na maũndũ maku mothe, wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda, matukũ maku wa matuo ma mĩtheko. Umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ. Ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ. Ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngwenda wĩrute kwĩigĩrĩra moko. Ũkũmbũraga na kanua wĩ mũrathime. Rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no tiĩ. Thoma thaburi 109 nĩũkũigua. Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ. Ndarĩ anyihanyiihĩrwo gwĩka andũ ake wega. Wega no tugi nĩ nguo yake ya igũrũ. Nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ. Ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ. Ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Ĩĩ nĩ ma atĩ na ma na titho tũmenye Ngai nĩ wa irathimo nyingĩ. Ndanyihanyihagĩrwo ta ithuĩ, ndanyihagĩrwo ta mũndũ, ndanyihanyihagĩrwo ta andũ. Nĩ wa irathimo nyingĩ na nĩ ma na ti itherũ na agatwenda na agatũrũmbũiya na agatuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na irathimo icio nĩcio gũkũhoera mĩaraho ya ũmũthĩ ona ningĩ igũkinyĩre na cinginyĩrĩre. Rĩu tũrĩ mweri-inĩ ũyũ wa 10 mwaka wa 2025 na maandĩko marĩa megũtũtongoria marĩ thĩinĩ wa Roma 15 mũhari wa 13 na tũraria ũhoro wĩgiĩ overflowing hope. Na tondũ twĩ Oktoba na ũrĩ nĩ overflowing hope, nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩratherera gĩkaiyũrĩrĩra. Tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, tũgĩe na mwĩhoko kũna, tũgĩe na mwĩhoko kwĩhoka mũno. Kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ Roma 15 mũhari wa 13 kiugaga atĩrĩrĩ, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Na gĩkũ kĩega kiugaga atĩrĩ, ta thikĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũigue ciugo kwagĩra. Na rĩrĩ, Ngai mwene kĩrĩgĩrĩro gitũ, Arotũma mũiyũragwo o kũiyũrwo nĩ gĩkeno na thayũ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũkĩragĩrĩrie kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro. Haleluya. Nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru mũgakĩrĩrĩria mũiyũrĩrĩrwo nĩ thayũ, atĩ iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Ĩ mũgĩe na thayũ, thayũ ũcio mũkinyĩrĩre, thayũ wa Mwathani, mũiyũrĩrĩrwo nĩ kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro. Ndũgakue ngoro ona gwaikara ũrĩa gũikaire, ona maũndũ mathiĩ ũrĩa marathiĩ, we ndũgakue ngoro, wĩhoke Mwathani, ĩtĩkia Ngai biũ, mwĩrĩgĩrĩre, gĩa na mwĩhoko. Ĩ, Ngai nĩ aroka na nĩ egũka gwĩka maũndũ maingĩ na manene, na tondũ nĩwe mwene kĩrĩgĩrĩro rĩ, arĩ na ariũ a ithe witũ, rekei tũgĩe na tũiyũrwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, tũiyũrĩrĩrwo ĩ mũno makĩria, na tũkĩragĩrĩrie kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro atĩ o mũthenya ndĩna mwĩhoko, ndĩna mwĩhoko, ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Wĩhoke Mwathani, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, ĩno mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ĩ na ma na ti itherũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. Reke tũhoe twĩrĩgĩrĩire Ngai nĩ egũtũigua na atũhingĩrie. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkũgoca, tũkwambararie na tũgũkumie Mwathani. Ngoro citũ nĩ ngenu nĩ kuona Mwathani Ngai rĩu twĩ mweri wa 10. Ngoro citũ nĩ ngenu kuona ũmũthĩ nĩ mweri 3 mweri wa 10. Ngoro citũ nĩ ngenu njume ĩno ya mbere ya mweri wa 10. Nĩ tũkenete nĩwe Mwathani Ngai nĩ harĩa ũtũkinyĩtie. Twarora kũrĩa ũtũrutĩte, twarora kũrĩa ũgũtũkinyĩtie, twarora kũrĩa tũgathiĩ na tũrathiĩ tũkona Ngai mũtheri. Wega waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩkĩo twagomana Mwathani Ngai gũkwĩra nĩ wega ona mũno kwaranĩria nawe na kũrĩkanĩra nawe tondũ nĩguo wendaga. Ĩndĩ tũtingĩka ũguo tũtaherete na tũkaumbũra mehia maitũ. Nĩ tũkwĩrira, nĩ tũkũhera, nĩ twĩhĩtie na ikĩro itiganĩte Mwathani, na tũkwenda kũrekerwo nĩwe. Ũtũthambie na thakame ya gatũrũme, ũtuohere mehia na mahĩtia maitũ Mwathani Ngai, ona waganu witũ ũthambie na thakame ya gatũrũme, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke ona igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũigua mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Rĩu tũgomanĩte athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana. Rĩu tũgomanĩte andũ kuma ituri mwanya mwanya Mwathani, kũrĩa tũtũraga ona bũrũri-inĩ ona gwata thĩ yothe. Mwathani Ngai mũigua tha, amũkĩra igongona rĩrĩa ngoro citũ itumbethekete na ikahenjeka tũgĩgũthaitha Mwathani, ona tũgĩgũcokeria ngatho nĩ maingĩ na manene ũtwĩkĩire. Ona mbura ũturĩire twĩ ona kũrĩa kũngĩ no ĩkura mahinda-inĩ maya Mwathani Ngai, nĩ tũkũgoca na tũkwĩhoke kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 10, nĩ tondũ nĩ ũgũtwana na ithuĩ na nĩ ũgũthiĩ na ithuĩ na nĩ ũgũikarania na ithuĩ. Mbara igũtũkora, mathĩna megũtũkora, nĩ ũkũmarũmbũiya Mwathani. Ona twanyihanyihĩrwo na twaga Mwathani, nĩ ũgũka no tũiyũrĩrĩrie no tũhe, nĩ tondũ Mwathani ũkumbatũragia rũhĩ rwaku ũkahũnia na ũkanyotora ũmbi wa thĩ na ũmbi waku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrora andũ aku na ritho rĩa tha. Ĩtĩkĩra kũrora bamĩrĩ ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria na ritho rĩa tha. Ĩtĩkĩra kũrora ihiko ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria na ihiko na ritho rĩa tha. Ririkana singles, ririkana marorete kwambĩrĩria bamĩrĩ. Ririkana Mwathani mĩciĩ ĩrĩa ũtuganĩte na ciana. Ririkana ona arĩa matarĩ ciana ũmarathime nacio Mwathani Ngai. Ririkana ona arĩa aritũ ihinda rĩa kuoka rĩa kinya mohoke wega. Ĩtĩkĩra Mwathani tũgĩgũthaitha ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya na gũtuonekanĩra Mwathani, ona mahinda-inĩ maya tũgĩtega ciana iria ciothe ũtũhete Mwathani moko-inĩ maku, nĩgetha ikũre ikĩendagwo, ikĩnenehaga, ikĩũhĩgaga na ikĩendagwo nĩwe ona andũ Mwathani. Ona mahinda-inĩ maya ma mathomo Mwathani, mahinda-inĩ maya twĩ mweri ũrĩa igeranio igwĩkwo Mwathani Ngai, Mwathani arĩa othe meka igeranio twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Ona arĩa megũkorwo makĩhinga mweri ũyũ Mwathani Ngai, ũkorwo hamwe nao na ũmamenyerere. Ona arĩa meka igeranio nginya cia KCSE, kĩgerio kĩa grade 9, kĩa grade 6, grade 3, ciothe twamaneana na kũrĩ we, ona cia gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ Mwathani ũmahotanĩre na ũmonekanĩre. Nĩ tũkũririkana ona arutwo a university Mwathani, ona cia mũingĩ kũrĩa kũgometwo nĩ lecturers, tũrahoya ũiguano na ũrũmwe. Tũkaneana arutani, aciari na areri moko-inĩ maku Ngai. Mahinda-inĩ maya Mwathani, nĩ tũgũthaitha ũririkane andũ aku na gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba. Angĩ maratindĩra, angĩ makararĩra, angĩ makahatĩkwo nĩ mũtũrĩre, angĩ makarigwo nĩ hatia, no tondũ gwaku gũtirĩ kĩndũ kwagaga Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra gũtũtuga na indo iria tũrabatara. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario Mwathani, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya. Nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri, nĩ tũbataire mbeca nĩgetha tũrĩhe mathirĩ na tũrĩhwo, tũrĩhe mbirũ, twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ Mwathani Ngai. Tũgũtungatĩra, tũrũmbũiye arĩa matehotete, tũteithie tũgĩe na mbia twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Tũkĩra Mwathani na nĩgetha ũtũhotithie gũtorania na gũtoria moritũ marĩa marĩtũkoraga. Ũka Mwathani na nĩgetha wĩhonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani Ngai. Kwĩna andũ Mwathani ũhete mawĩra, ũrogocwo, ũrokumio, ũrotĩo, ũroambarario. Kwĩna angĩ maretha mawĩra, ũromonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Angĩ mekĩte interview, angĩ meteire gwĩka interview, angĩ nĩ mekire matiũĩ maumĩrĩra, marũĩrĩre no mahotanĩre. Kwĩna angĩ marenda kwĩigĩra mawĩra na kwĩhandĩka, ũheane kĩrĩa gĩothe gĩgũbatarania na nĩgetha mahote na magĩa na mawĩra macio na magĩa na biacara icio ithereme na imateithie na imaigune, ona ningĩ magũtungate nacio na mawĩra mao Mwathani, ona kũrũmbũiya arĩa matehotete Mwathani. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru Mwathani, nĩ mahatĩkĩtwo nĩ mĩĩrĩ. Angĩ Mwathani maranyuĩra ndawa mĩciĩ, angĩ nĩ gwĩthikĩrĩria, angĩ Mwathani marorete thibitarĩ, angĩ me raini-inĩ, angĩ nĩ hĩndĩ maguthũkĩtio thibitarĩ nĩ kanyaga Mwathani, angĩ Mwathani meteire maumĩrĩra mothuthuria, angĩ me wodi, angĩ me HDU, angĩ me ICU, na to gũkũ bũrũri na mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo. Mwathani, ngwenda kũneana arwaru othe moko-inĩ maku, na tondũ we Ngai nĩwe ũtũhonagia, nĩwe Jehova Rava, Mwathani, nĩ twagwĩta na twagũthaitha tũnyihĩte mũno, ũtambũrũkie guoko gwaku gwatha na ũhonie arwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩririkanaga arigitani na arĩa othe marigitaga arĩa marwarĩte Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmacerera na kũmonekanĩra. Ĩtĩkĩra kũmarũmbũiya Mwathani Ngai. Nĩ tũkwenda kũririkana ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ gũkuĩrwo nĩ endwa ao. Kĩrĩro, maithori, gĩtaranio na ciũria nyingĩ na kũrigwo mekũrutia na kũna mekũrora na kũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya na ũkae kũmarora na kũmaceragĩra na kũmomĩrĩria na kũmekĩra hinya Mwathani na kũmateithia gũtoria rũgendo-inĩ rũna. Arĩa mahurũkĩte marohurũka ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, mbũkĩrĩra nĩ nyingĩ, mogwati nĩ maingĩ, mathĩna nĩ maingĩ, mĩnyamaro, njũragano, Mwathani Ngai, ngucanio, thigithigi, ũici, ũkunganĩria wara, ũnyamarania, nyitano cia kĩahinya, tũmenyerere no tũrangĩre no tũgitĩre Mwathani. Twaria thakame ya gatũrũme kona ciothe cia bũrũri, twaria thakame ya gatũrũme kũndũ guothe nginya kũrĩa kwĩ mbara ona mabũrũri-inĩ ma na nja Mwathani Ngai. Twaria thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Mwathani, na arĩa maigaga ũgitĩri marĩ mbirarũ, marĩ birithi, marĩ arangĩrio nao mamenyagĩrĩre. Mwathani mũigua tha na mũtugi, ũrogocwo tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra maingĩ na manene. Kwĩna andũ matahĩtwo nĩ njohi, ndawa cia kũrebia, gayism, lesbianism, Mwathani, magatahwo nĩ maũndũ ma kũmakua Mwathani Ngai, kũinamĩra mĩhianano ithitũ Mwathani na maũndũ marĩa mangĩ magarũre no macenjie Mwathani. We tũgũgwĩta Ngai ũmwe, Jehova Ngai ndũhire, we ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga, ũkawĩonania igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku Ngai. Nĩ mana ti itherũ Mwathani wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Nĩ tũkwenda gũkwĩhoka mũno makĩria maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai. Nĩ tũkwenda gũkwĩrekereria mũno. Ũririkane kanitha waku na ndungata ciaku, ũgarũre na ũcenjie arĩa matahonokete, mahonoke, mahonokete matũrie kĩhonoko Mwathani. Kanitha waku ũrũgame wega, ndungata ciaku irũgame wega, kiugo gĩaku gĩtũre kĩhunjagio tene na tene. Wĩgocithie na andũ aku Mwathani Ngai. Tũteithie rũgendo-inĩ rũrũ tũtikananoge ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ngai mwega na Ngai wa magegania gĩtũkĩre. Ngai mwega na Ngai wa mwanya, ririkana ona bũrũri ũyũ witũ wonekanĩre Mwathani Ngai na andũ arĩa matũraga kuo. Gwata ũtongoria wa bũrũri ũyũ kuma President Ndagĩtarĩ William Ruto, mũnyinyi wake Kithure Kindiki Mwathani, cabinet secretaries, principal secretaries, governors na nyinyi yao, senators, ambunge, women reps, MCA, arĩa mahetwo ũtongoria kũndũ gũtiganĩte, arĩa me thirikari-inĩ na mwena wa mũng'ethanĩro. Ũthamaki waku ũroka wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Wega waku ũrohinga igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani. Mũtũrĩre ũkaritũha, magoti makaingĩha na gũkariga nĩ atĩ ona ikonomi Mwathani ĩgatharara. Ũkana nĩgetha wĩonanie, ũkotwe kĩambĩrĩria kĩa rũta bũrũri ũyũ, ũka wĩonanie Mwathani Ngai, ũka Mwathani na nĩgetha bũrũri ona ũyũ ũgacĩre narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Thengio Ngai ũgĩtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thengio Ngai wĩ hinya na wĩ mwega na wĩ mũtugi, wĩ watha na wĩ wa magegania na nĩ ũhotaga na nĩ wĩkaga Mwathani Ngai. Kwĩna andũ angĩ Mwathani marĩ mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo, ũromonekanĩra na ũmateithie matikanariganĩrwo nĩwe marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni Mwathani Ngai. Ũmateithie Mwathani makũgocithagie, ũmateithie na ũmahotanagĩre na monage umithio wa mawĩra mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra Mwathani Ngai. Nĩ tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo. Mogwati nĩ maingĩhĩte, mĩtino nĩ ĩingĩhĩte, andũ marathi makaga gũkinya, magakuĩra njĩra, makagurarĩra njĩra, makona mĩtino, magatiangio, makagerera moritũ, magathiĩ hathara na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo kũrĩa guothe tũkũgera, tũkĩgera thĩ nyũmũ, tũkĩgera rĩera-inĩ, tũkĩgera maĩ-inĩ, tũkĩhũthĩra mĩthikiri, mĩgithi, mĩthikiri, nduthi, tũgĩkuo, tũgĩkua, tũgĩtwarwo, tũgĩthiĩ, ona othe matwaithagia indo iria ciothe itũkuaga, twamaneana na kũrĩ we Ngai. Nĩ tũkwenda gũkinya gatharama kũrĩa tũrathiĩ na tũkahũndũka Mwathani. Nĩ tũkwenda gũkuona ng'endo-inĩ citũ Mwathani Ngai. Ũkana nĩgetha ũmĩrĩrie ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa mĩtino. Ona bamĩrĩ ya kũrĩa mwena wa Kandara ĩtigĩtwo nĩ andũ makĩria ma 14, ũromaririkana Ngai, ũromonekanĩra. Ona mĩtino yothe Mwathani Ngai nĩ twaregana nayo. Twaria Mwathani Ngai gũkinya gatharama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi, ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũtũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Kwĩna andũ mena stress na depression Mwathani Ngai, magarũre no macenjie no monekanĩre Mwathani. Nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa gũkĩaga, tũgecũrania gũgũikara atĩa, to gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgũikara, no watũmĩrĩria watwĩra tũgĩhe na kũiyũrĩrĩrwo na ũhoro wa kũgĩa na kũiyũrĩrĩrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩrotũra, kĩrotũra, kĩrotũra Mwathani. Tuongerere wĩtĩkio Mwathani, tuongerere hinya Mwathani, tũhe thayũ Mwathani, tũhe ũhotani Mwathani, tũnyamarũre Mwathani, tũtongorie Mwathani, tũiguĩre tha Mwathani, tũkĩre na njĩra ya magegania. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na ũmwe witũ. Nĩ wega Mwathani, tondũ wĩ tha na wĩ hinya. Tũkwenda kũneana kambuni na Royal Media moko-inĩ maku, ũromĩririkana, ũromĩka maũndũ mega, ũromĩtheremia, ũromĩgacĩria, ĩrokũra Mwathani Ngai. Tũkĩririkana chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chairman Macharia na famĩlĩ yao, tũra wĩ Ngai na Mwathani na mũmamenyere na mũmatũria, ona mũmahe ũgima wa mwĩrĩ na ũingĩ wa matukũ na kĩrathimo gĩaku gĩtũranagie hamwe nao. Ngai mwega na mũtugi, rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media twaiga moko-inĩ maku, kuma MD witũ wa Shira wa Haruru na directors othe ona wa program Friend of Food na arĩa angĩ mahetwo ũtongoria, ona arĩa mahetwo ũtongoria kwa Inoro, Jeff Kuria na Benjamin, ona Mwathani ũtongoria ikĩro ciothe ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega Mwathani, ona ũtuĩre othe a Royal Media maririkane nĩ wega Mwathani amatũthikagĩrĩria gũkũ, matheremie no magacĩrie no gomane na mabataro mao, no igue mahoya mao Mwathani, no marathimage na wongerere angĩ aingĩ arĩa monjoithagĩria gũkũ Mwathani, matheremie na mawĩra mao marĩa monjoithagĩria gũkũ magacĩre na magĩe na umithio na wongerere angĩ aingĩ a kuonjorithia Mwathani Ngai. Rĩu ona memerekeino na bamĩrĩ ciao maririkane o mũndũ rita rĩake na ũmeke maũndũ mega. Ũgĩka macio ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Rĩu twĩ moko-inĩ maku tũkĩingĩra wikendi ĩno ya mbere ya mweri wa 10, nĩtũkwenda gũkuona mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Tũteithie, tũrũĩrĩre, tũtongorie, tũnyamarũre, tũhatũre, tũtongie, tũteithie Mwathani gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia, tũteithie mũno makĩria na kũrĩa guothe andũ aku mekũgoma na ũgocwo na ũkumio na ũtĩo na wambarario. Rĩu hamwe na macio kwĩna andũ matũmĩte mabataro kũgerera SMS ya 22989, ona kũrĩa kwa X at Inooro K kana at Mũturu wa Mũirũ, kũrĩa gwa Facebook page ya Inooro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored, kũrĩa andũ mekwa YouTube, kwĩ andũ me nja wa bũrũri, gwĩ silent listeners, mabataro macio mothe twamarehe na kũrĩ we, tũiguo twĩtĩkwo, tũhingĩrio, tuonekanĩrwo, tũhotanĩrwo, tũtoranĩrio Mwathani Ngai, ona tũtobore, ona ningĩ ũtũhe thayũ waku Mwathani, ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, ona ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na ĩkorwo uma hau na uma na ibataro, ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku. Na rĩu no ũkorwo wĩ hau na ndũyaine na Mwathani na nĩ ũkwenda kũhonoka na kumbũra Jesu nĩ Mwathani, ũkuga ũũ thutha wakwa: Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikaire o mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ hau hani ĩkĩra rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbũra. Amen, amen, amen. Thank you Ngai nĩ awahonokia, tũrũ mamenyeire ta kĩmayo kĩa ritho na maiyũrĩrie na Roho waku Mũtheru. Arĩa matahonokete marohonoka na arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko. Tũrathime na ũigue mahoya maitũ na mathĩna maitũ makinye kũrĩ we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, we wahonoka wĩtheme itindo cia arĩa atendi, ũthiĩ ũkiumbũra Jesu nĩ Mwathani, ũhoyage mũno ndũkae magerio-inĩ, ũthomage maandĩko ma mbuku theru ya Ngai, ona wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama. Rĩu nĩ tũtwarwo tũgĩe na mwĩhoko na tũiyũrĩrĩrwo nĩ mwĩhoko na tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro tũtekũgũagũa. Rĩu nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire, rũũ nĩ rwa Ruce wa Ng'ang'a, ona ũtininĩte mathaa 3 kuma rwa rugũrio. Oh yes, ni thengio Ruse wa Ng'ang'a. Nĩ kwanĩra ndakwanĩrĩire mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũyũ naguo nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na ũrathimwo harĩa hothe ũrĩ nĩ mwathani. Na Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Agũrikanie ici cia kũrĩa kwa Wingo nĩ tondũ rĩu nĩ gũkuona ũigĩrĩrĩku na ũbacĩrĩri nĩ matereba thomithie wega na to ũguo ningĩ ũkaheo cashback wĩ ta customer. Rĩu nĩ kũ download app ĩno ya Wingo harĩa ha Play Store kana App Store na to ũguo ningĩ nĩ atĩ ningĩ no ũtũme SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425 na nĩkĩo tũroiga we go, let's go. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na nĩ gũkwagĩra o kwagĩra o mũno mũno makĩria na nĩ twĩhokete mwathani na tũkamwĩtĩkia atĩ no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ũrathimwo nginya mohoro ĩ kũrĩa Kangemi. Na nĩndirarikana mũthuri ũgwĩtwo Mr Michael Githae na mwendwa wake Jane Githae nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ Saturday nĩguo makũngũĩra mĩaka 50 50th golden wedding anniversary kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St Philip's Parish. Nĩ mũthenya wa rũciũ kwambia thaa 3:30 na yoranji nĩ kũrĩa Gĩtwa Farm kwambia thaa 6:30. Mr Michael Githae and Madam Jane Githae, congratulations. Ngai amũtũrie na atũre amũrathimĩte inyuĩ na ciana cianyu na njiarwa cianyu. In Jesus name, amen, amen, amen. Tũrathiĩ ũguo tũkĩrĩkagĩrĩria kanitha wa kũrikĩria gĩokaga mwathani amũkamindua nyina wa Brian Mwangi wa Nyamavira nĩ ndĩramuona nĩ Josephat Kanyuku Njeri mũtuo ta agathikwo rũciũ kũrĩa Gĩtige village wa Ngũwondi Murang'a. Poreni tena sana na mũgĩe na thayũ. Karanja Macedonia nĩ ndakuona, God bless you and do you good. Ndagĩtarĩ Nicholas Bogu arathimwo mũno sadi nĩguo gekĩrwo igoti rĩa PCMF kũrĩa nĩ tai kũrĩa Eserian kũrĩa PCA Ngũrũi na Elder Jage ithe wa Waithera wa kũrĩa PCA Rongai akandita ya sadi no kũrĩa kanitha wa PCA Rongai. Congratulations. Na to ũguo ningĩ nĩ atĩ tũraingĩra rĩu weekend ya mbere harĩa hothe ũrĩ harĩa hothe ũgũthiĩ harĩa hothe ũgũkorwo ũtwane na mwathani na ũgĩe na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa metĩkĩtie mwathani. Na rĩu tũkĩingĩra weekend ya mbere ya mweri wa 10 ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha amuonekanĩre twane hamwe na inyuĩ arũmbũyanie na mabataro manyu amũgitagĩre na amũrangagĩre naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha ũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ gĩikare na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra tũkonana Sunday thaa 11 kanitha-inĩ mũhothires gĩathires mehiares mategares irathimovu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro o nginyanagia hĩndĩ ĩyo. Shalom, shalom, shalom. Na twarĩkia gũkinya hau Fidelis Wang'a nĩ egũka thaa 8 atũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na nĩgetha arĩkania namo nake Joy wa Macharia. Yes, nĩ aingĩra. Good afternoon. Good afternoon to you. Ndakuigua harĩa ha Njeri. Ndamenya bus kendeng'ere. Nĩguo nĩ weka wega. They are very slow. Ndikara hau ndagĩka 30 na ndinacavirwo. Ndagĩka 30 Njeri. Hau ha Njeri. Nduka-inĩ. Ici no ũranyima kũnicavĩra tũindo hau 1 2 1. Haya Andũ maroka makahĩtũka, andũ maroka maka. Ai, nimefeel vibaya sana. Waigua ũru mũno nĩ As a Njeri. customer. As a customer. Yes, Jerry and Lois. Rĩu rĩ, Jerry na Lois ũkũhũthagĩra mbia cigana? You know there are some things. Okay, mbeca nĩ ciakwa na tũrĩa ngũhũthagĩra no twĩ tũnini. Kwanza nĩ watarĩria wega tũrĩa tũrĩa ngũhũthagĩra. No rĩu tuĩka customer aroka makahĩtũka, customer oka makahĩtũka. Ũthiaga hau maita maigana? He, ona ndĩna thirĩ wa wiki ĩno yothe. Ũtarĩhĩte? No, no, rĩu ngirĩ customer. Ũtarĩhĩte? No, no wonder. Ndeithagĩrĩria Jerry No wonder maũndũ ngwĩciria nĩ kũrora ũrona atĩ ũmũkombi. Tiga mũkombi, mũkombi ndĩ mũkombi nĩguo ĩ. Tondũ ta rĩu ngari homa ndĩ. No ngĩmũteithagĩria mawĩra ma kũiga kĩruru hau igũrũ, nĩ njigagĩra tũmahiga Tũmahiga harĩa kahema-inĩ. Nĩ ũhoi. Ndahona. Niĩ ndĩthiaga niĩ ndigagwo ũguo. Nĩ Ona ndaigua nĩwe wa mbere ndaigua complain. Ma nĩ manjiga mũno. Ndagĩka 30. Tarĩria Njeri ũmwĩre atigane na. Nĩ ngũmwarĩria Njeri. Royce. Na Royce. Royce ũkorwo Royce nĩ wa matunda. Royce ũkorwo ndĩrahotania acokie wa maitha. Nĩ Aca, wa maitha rĩ. Nĩ ndĩrenda wa maitha. Aca, wa maitha rĩ. Konge na makai merĩ. Kongete biũ rĩu kena ĩtandatũ. Aya, kena ĩtandatũ. Nĩ acoke wĩra Royce nĩ athi. Otherwise. Otherwise I'm good. Yes. Twoka nĩgetha tũkorwo tũkĩihũria Nĩguo. Nginya rĩhanda wega thaa 10. Nĩguo. Tũcoke tũikare nĩ tondũ wa Nĩ- mũgithi nĩma, ũtukũ hwaĩ-inĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ Friday. Nĩguo. Nĩ taguo twambĩrĩria wiki. Oh, yes. And we are fully energized. Oh, yes. Despite those small small problems. Oh, yes. That are caused by human beings. Oh, my. But we believe in the power of the mighty God. Hallelujah. We are going to overcome. Amen. And we are going to prosper. Hallelujah. Today is the day. Oh, I'm telling hallelujah. you. Hallelujah. Amen. Receive. Receive. In Jesus' name. Do you want to get do you want to okoka? Who? Me or you? You. Me, I'm already. Eh, thikũ ici mĩgendere yakwa nĩ mĩega. No ta ndĩragũcoka thikũ ici. Ah, andũ nĩ moĩ nĩ moigaga. Thikũ ici. Tũndũ tuothe twĩkĩkaga gũkũ, ona ingĩũka njuge kaũndũ. Ĩ funny. Koguo nĩ Kwĩragwo nowe. O koguo nĩ Kwĩragwo we. nĩgetha njigĩre mũturi. We nĩ ĩhĩ, nĩgetha andũ makũhoere magũteithie ũcenjie. Eh, niĩ thikũ ici njenjetie mĩgendere yakwa mũno. Nimechange by them, nimechange and na feel ni kama No waririkana inani-affect. rĩnjũ ona Unajua ni vibaya sana kuweka mtu ile tena. aca kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, ciana cia Isiraeli ciarĩ a thĩna mũno kũrĩa gwa Firaũni Nĩ rĩ. thĩna rĩu ndĩrarĩa. Ĩhĩ, thikĩrĩria, ũkĩreke ndĩkie nĩkĩ? Why are you jumping before the drum? Eh, atĩ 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 nĩ- atĩ nĩ cionirio ruo nĩ Firaũni, nĩ ciagereire mathĩna. Eh, mathĩna ma Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Mũturi has suffered in your hearts. Oh, mimi Mũturi? Yes, by then andũ maroigĩte atĩ maroigaga atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ũrarĩ rũtha rĩ. Ũramboekete mũno. Definitely, gũtirĩ mũndũ ũrakũnengeragĩrĩria handover. Njomo nĩ atindaga akĩruruma kũruruma magĩũkaga kuoya moko igũrũ haha. Mena- Hawa watu hatawajuangi wewe unatakanga mtu anachangamka. Anachangamka kama Mtu ako out of this world. Yes, kama mimi. Yes. Ndũnanimisi sana definitely. Eh. Ana Njomo ningĩona mũrera nate na refari gũkũ. Nĩ matigacoke gũka kũihũria. Okorwo ndirĩ kuo ũgoka twĩkire na gũkũ na kũu ngĩrĩa Thika Road. Eh, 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 mwathani wakwa ndakira o ũguo, ndona arĩ wega gũkira o ũguo. Hey, guy, otherwise I'm fine and good. Show imekuwa fiti. Imekuwa fiti, tumeshukuru, tumeomba. Aha. Rĩu twakĩrekereria moko-inĩ ma Ngai nĩ ũndũ wa weekend ĩno ya mbere ya mweri wa 10. Sawa sawa. Na nĩ gũkwagĩra Ngai e mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ mekwagĩra. Have a good one. Good one too. Afternoon njega. Fidelis wagathomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na nĩ irĩkĩtie kwĩhanda. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Ikundi cia kĩndini hamwe na cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ nĩ maingĩrĩire na kũria ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu Kimani wa Matangi gwĩtĩkĩra kũnina mũgomo wa mandagĩtarĩ kaũntĩ ĩyo ũrĩa rĩu ũrĩ thikũ ya 130. Nĩ mũgomo ũkoretwo ũhotometie motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ maingĩ ma mũingĩ, ndeto ĩrĩa ona ĩkuruhanĩtio nginyagia na ikuũ cia ciana nini makĩria ma 150. Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ndeto ici makĩria. Kũhotoma kwa motungata mathibitarĩ-inĩ marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu nĩkuo gũcũngĩrĩire kuongerereka kwa ikuũ iria kũringana na ndari ĩrĩa ĩrekereirio arũgamĩrĩri a thibitarĩ Kiambu marakana no mandagĩtarĩ kuga ona namba ĩno yaya kuongerereka ona makĩria. The county has also compelled doctors in administration, people who've not practiced for years, to go back to clinical practice, to theaters. And this is what is compounding the bad situation. Ngucanio ĩno gatagatĩ ka mandagĩtarĩ arĩa rĩu marĩ thikũ ya 130 magomeire wĩra na gavana Paul Kimani wa Matangi kwaga kũgũagũa nĩkuo gũtũmĩte kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya South kwaria. Mũthikabu mũnene wa gĩtarũ gĩkĩ Charles Mũturi akĩenda gavana wa Matangi gwetha kĩhonia. Nĩ arĩhe marĩgĩtarĩ, nĩ aiguane na marĩgĩtarĩ, thibitarĩ nĩ cigie ndawa, na kũngĩkorwo ĩyo nĩ mbica ĩrakiriĩtwo nĩ andũ angĩ rĩ, nĩ akĩyumĩrie akanucie ũhoro ũcio, nĩgetha rĩu andũ tũtige kũmũblame rĩngĩ, nĩgetha tũtige kũigua gwĩ ciana ikuĩte, tũtige kũigua kũrĩ atumia maracaba na andũ magĩte ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, tondũ twĩna mbeca. Kaunti ya Kiambu ĩna mbeca. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ta mbunge mashinani onacio ititigĩtwo thutha, kũrĩa thutha wa kũngania thaĩri kuma kũrĩ mũingĩ wa Kiambu mendekithĩtie ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu ũiyũkio nĩ thirikari nene nĩguo mũingĩ ũtige kũherithĩka. Eric Mutura nĩ mũtongoria wa mbunge mashinani Kiambu. Ithuĩ tũroiga thirikari nene yoke ĩingĩrĩre mũgomo ũyũ. Wona gwakorwo mũgomo ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũkũria president ũguo werũ under article 193 ya katiba ya bũrũri ũyũ, ĩrĩa ĩroiga atĩ president ena hinya wa gũ-suspend county government. Mũingĩ arĩa nĩo mamathagia ũtungata ũyũ mathibitarĩ-inĩ ngũrani Kiambu ndũiganĩire na ũrĩa makoretwo makĩrigitwo, magĩtarĩria ũrĩa thibitarĩ igemetio na nja na kũhakwo rangi, no motungata marĩa maraheanwo thĩiniĩ ti makinyanĩru. Mbere njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Eunice Mwaura. Tondũ nĩ kũgemio igemetio na marangi atĩ nĩguo cioneke ci njerũ, waingĩra kuo ũkona nĩ kũmwe nĩ gũthambie, kũmwe kwĩna mbamba, nĩ filthy, it's so filthy. Koguo nĩ mĩgemio ĩkuo, ndũkahenio nĩ ithuĩ tũrathiĩ kuona arwaru acio, nĩ tũĩ. Rĩu rĩtana nĩ kũrĩ anyiti itemi gũtiga ngarari cia ndari ya arĩa marakua na makuĩte magĩetha kana makĩrigitwo, no nĩ kĩhonia gĩa gũtũra gwethwo nĩguo motungata na aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũrigitani Kiambu macokererie na maheanwo na ũigĩrĩrĩki. Harĩa hangĩkorwo hena gathĩna gokĩte, tũngĩmwĩra nĩgetha manyitanĩre na arĩa me thirikari-inĩ, ũhoro ũcio ũthondekwo wega nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere ta kĩndũ kĩmwe. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Igongona rĩa kwambĩka mũthingi wa waki wa thukuru mwerũ wa Salient mwena wa Captain gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou Nyandarua rĩu nĩ rĩrĩkirie kwambĩrĩria nĩ thutha wa wagagu ũrĩa ũkorokete mathaa-inĩ ma rũcinĩ, na gũkoretwo na ngucanio gĩkundi kĩmwe kĩa aikari gĩkĩregana na kwahũrwo gwa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ũrakwo university na nĩgetha gwakwo thukuru ũcio mwerũ. Na ona gũtuĩka minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba ũrĩa ũgũtanyĩtwo kũrugũria waki ũcio ndanekinyia, rĩu mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũnyitanĩre o rĩngĩ na Simon Ngure atũmenyithie harĩa maũndũ makinyĩte. Ngure. Ngatho cia mwanya studio, ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kahinda-inĩ gaka ndĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Salient, kũrĩa thengia ya gĩthagathago kĩrĩa gĩkũrĩkĩtie kumĩra mathaa-inĩ ma kĩroko, igongona nĩ rĩarĩkia kwambĩrĩria o ta ũrĩa rĩgũbangĩtwo. Thima County Commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jerdesa akĩarĩria andĩki a mohoro nĩ arĩkia gũtarĩria atĩ Minister wa gĩthomo Migos Ogamba ũrĩa ũgũtanyĩtwo gũkorwo agĩkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ndagwĩkinyia, ĩndĩ nĩ atũmana na igongona rĩa gũkorwo makĩanjĩrĩria mũthingi wa thukuru ĩno njerũ ya Salient wakorwo ũkĩanjĩrĩrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njũgũna wa Kĩaraho, mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ, mũrunawe wa kũrĩa Kĩnangobu Kwenya Thuku, o hamwe na mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua. Na kahinda-inĩ gaka ũhoreru nĩ ũrĩkĩtie gũcokereria na nĩ hĩndĩ mĩario ĩrenda kwambĩrĩria, no arĩa magũkoretwo makĩrehe thĩna nĩ makorwo makĩiguithio nĩ county commissioner atĩ University ya Nyandarua thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Salient nĩ ĩrĩkĩtie kwamũrĩrwo ĩka 90, nayo cukuru ĩrĩa njerũ ĩgũkorwo ĩgĩakwo ĩamũrĩirwo ĩka 15, na nĩ akorwo agĩkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ hĩndĩ program kana tabarĩra ya thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrũgamio nĩ andũ eyendi, na akiuga atĩ arĩa magũkoretwo magĩcũgĩra ngũĩ marakoretwo makĩheo mbia mũthenya wa ira na Ona gũtuĩka ndanakĩgweta ateti arĩa marakoretwo makuruhanĩtio na ndeto ĩyo, no kahinda gaka ũrĩa kũhana nĩ atĩ nĩ hĩndĩ mũingĩ ũrambia rĩu gũkĩingĩra kwa wĩingĩ nĩgetha makorwo magĩkĩra wĩira atĩ kũna kũna thukuru mwerũ wa Salient nĩ ũgũkorwo ũkĩanjĩrĩria kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kahinda-inĩ gaka ngũcokerie mworo studio ndĩrĩ o gũkũ hũrĩte kambĩ, nĩ ngũthiĩ na mbere gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM mĩario ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩrutwo nĩ atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ. Kuma gũkũ thukuru-inĩ wa secondary wa Salient Ol Kalou, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho.